Yagosho. Good morning. Turiega? Murega? Ngai akĩrĩ mwega nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwega. Mũthenya ũrĩa tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake nĩgetha tũtuĩke a kũmũgoca na kũmwambararia. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkwanjĩrĩria gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo namba 177 iria ngũrũ na ici njerũ 225. Tutongorio nĩ kwaya itũ 225. Ngũtũra ngocaga mwathani wakwa, ngũtũra ngocaga mwathani wakwa, ciĩranĩro ciake nĩacihingagia, we nĩwe wa kũgocagwo igũrũ, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Mũigĩre mũikare thĩ, maitũ tie kũrũgama aingĩre itĩ-inĩ. Gũtũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake, ndũire
muthamaki Jehova Ngai witu ni undu ni utuhete muoyo muthenya wa umuthi ugatutua matigari Ngai witu tukenda gucokeria ngatho ni amu ni tui ni guoko gwaku Ngai witu kuhuthikite nigetha tukorwo twi muoyo. Ithe witu mwega na mutugi ni wega ni undu wa members aya Ngai witu rehete thiini wa nyumba-ini yaku Ngai. Muthamaki Ngai witu umaringaringite o mundu ukameta na mwito waku Jehova Ngai witu, na nikio mokite thiini wa nyumba ino Ngai witu nigetha mwaranirie nao. Mwathani ni turenda kuregana na miheho yothe ya shaitani, tukaregana Ngai witu na mibango yothe ya shaitani iguru wa members ari yothe Ngai witu urehete thiini wa nyumba-ini ino yaku. Ona aria Ngai witu menjera magiuka Ngai witu ona no turamahoera umeke ota uguo. Muthamaki mwega mahiuhie nigetha tukorwo twi kindu kimwe na kugikorwo kuri undu ona umwe Ngai witu urathinia mundu muthenya wa umuthi. Twahoya Jehova Ngai mwega na mutugi witike nigetha Mwathani turie na tunywe Ngai witu kuma kuri we, nigetha Mwathani tuigue presence yaku muthenya wa umuthi. Tuika kianjiriria gitu gitagati ona kirikiriro, na Mwathani Ngai witu ona maundu maria mothe tuika Mwathani muthenya wa umuthi reke makorwo Ngai witu ni makurehe ugoci hari we Mwathani, na ithu tutuike Ngai witu akwamukira kirathimo giaku Mwathani. Ona tugithie Ngai witu kwarirwo metha Ngai witu muthamaki Jehova Ngai, twahoya Mwathani Ngai witu utuhariririe wega nigetha ngoro citu ituike njororo ta nyama, na nigetha kiugo giaku Ngai witu kione ha guikara, na nigetha Mwathani tukiuma thiini wa gikaru giki Ngai witu tuge ni tucemanitie nawe na ni twatuikite akurathimwo niwe, na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Katuigue ciugo citu cia gututongoria. Hutiniukira mwena waku na urio na wa umotho, na ruo ruciaro rwaku nirukagwatira nduriri ituike ciaruo, na mo matura maria matigitwo utheri lathime ciugo ciake. Choir, praise and worship. Praise and worship. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo kanitha. Ni rucini rwega Mwathani ni aturathimite so that we may praise him. Karibisha your neighbor, mwire karibu Mukoyo Parish. Hallelujah, tupigie Bwana Yesu makofi. Gayoyo wakiro demwedete, gayoyo wakiro demwedete, gayoyo wakiro demwedete, demwedete Mwathani na gayoyo wakiro demwedete, gayoyo wakiro demwedete, demwedete Mwathani na ngoro yakwe kamwe. Gayoyo tasetagia demwedete, gayoyo tasetagia demwedete, gayoyo tasetagia demwedete, demwedete Mwathani na ngoro yakwe kamwe. Mwenda nikyo nikumuinira nikumwenda, nikyo nikumuinira nikumwenda, nikyo nikumuinira nikumwenda, demwedete Mwathani na ngoro yakwe kamwe. Mwenda nikyo nikumugosha nikumwenda, nikyo nikumugosha demwedete Mwathani na ngoro yakwe kamwe. Baba ni ukena kae nĩrĩ ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba ni ukena kae nĩrĩ ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Oh Baba ni ukena kae nĩrĩ ũragocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire.
Ega y te caleta ya
Jehova, na nitwakunenehia ni tondu wa utugi waku. Unene waku Jehova ni utugerete ugakira meciria maitu. Wendo waku tutigatiga gukugoca Mwathani, tutigatiga kuga uri mwega Jehova, ni tondu wa mawiko maria utwikire. Hallelujah. Oh, hallelujah. Diga kugore gai Maria mode o te keire fafa Dikariga neronare Diga tiga kuga ore mwega Diga tiga kugore gai Maria mode o te keire Hallelujah. Oh, diga tiga kuga ore mwega. Diga tiga kuga ore gai. Dikariga nero. Oh, diga tiga ore mwega. Oh, hallelujah. Maria mode Dikariga neronare. Negogana maweko maku Yanerere tuge ore mwega Gotirega kumayo
mwega Jehova ni utekete mwegitio wito tutigatiga kuga we Ngai one tukuonete maundu-ini maitu Jehova one tukuonete Mwathani mwega tutiganirirwo nare Mwathani kuria wanaturuta tutikariganirwo Jehova kuria tutwarete Mwathani tukaririkana Mwathani irathimo ciaku Mwathani irio turago twiriire Mwathani thiini wa ibuku riaku Ngai amukira tukuma na ugoci Mwathani rucini ruru rwa Mwathani turenda ugoshine kuri Ngai nitwagutia Jehova nitwakunenehia Mũrungu mwega amukira ngumo na ugoshi Baba thiini wa ritwa riaku Ngai nituoka mbere-ini yaku tugigutia ona ningi tugikwambararia tukiuga mutheru mutheru niwe Mwathani we woikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene we watombire nĩ tondũ wa ũgoci waku Ngai we watombire nĩ tondũ wa ũnene waku Mwathani ũgĩtũrehe mũhuro ũyũ wa riũa nĩguo tũgũtĩage tũkwambararagie matukũ maitũ mothe ma mĩoyo itũ Ngai nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia Mũrungu mwega nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai witũ tũgũkũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai Ngai mũnene Ngai ũtahotagwo Ngai wĩkaga Ngai ũhingagia Mũrungu mwega amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo nĩ gĩaku Ngai nĩ twagũtĩa Mwathani nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ hinya mũnene we Mwathani watũrehire Mwathani nĩ tondũ tu Mwathani tũkwambararagie Baba nĩ twagũtĩa nĩ twakũnenehia Mũrungu mwega thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwenda ũguo tũhũ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe hinya mwerũ Ngai ona kĩheo gĩtoro ũrĩa wa tene Ngai ithuĩ watwarahũra Mwathani